Sekta ya ukui wa bodaboda ithiete na mbere na kuguciriria namba nene ya andu ethi amu ndirabatara mitaratara maingi niguo gutuika mutwarithia wa bikibiki hamwe na kuingira ciama-ini ngurani. Kumana na kugacira gwa sekta ya ukui na bodaboda, gikundi gia atwarithia kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni matacukitie makinya ma mwanya na guthugunda uria magwaka kiganda gia kwendia spare parts cia bikibiki mwena wa Magumu, kuria bikibiki iri thondekagirwo na bei ya raithi gatagati-ini ka mangi maya mothe makirongoreria kuhuthia wira wao na kuongerera baita wira-ini uyu na gutura mieke ya mawira matiganite. As Nyandarua bodaboda tuonete wega tukorwo na industrial park thiini wa itura ria Magumu ward kuria tureciria ni tukugura mugunda witu wa eka 5 na twi bold enough ati ni tukugura mugunda ucio na tukorwo na industrial park hau ire gukorwo na assembling plant, ni gukorwo na warehouse ya spare part, ni tugukorwo tukinegotiate na dealers insurance niguo tumenye ni ariku mangi tutwega guthomithania uhoro wa driving school tukorwo na itu. Mawira macio ma moko ciana citu ni hindi ciraingira TVETs in huge numbers. Koguo bodaboda sector magithondeka industrial park iyo ni kuga ciana ici ikirikia training ni mona mawira. Muikariri giti wao gitaru-ini kia Mount Kenya Jack Derito hindi ya mucemanio na nyitite mi sector-ini no mwena wa Orojororok augite mari na mibango etiganite marongoreirie gukinyaniria niguo kugacirithio gitari wa atwarithia bodaboda hamwe na kuhurana na moritu maingi maria makoretwo mamagumeire. Twina QR code iria tukuregister andu othe a Nyandarua na ni twitikarinirite na riu kiria tutigaritie tondu umuthi tuma constituency ya muico no kwandika report iria twihaririirie gutwarira county commissioner na tutwarire his excellency the governor na turia atongoria othe matunyitirire. Ni ikinya ritugeretio ni anyitite mi matiganite sector-ini ino makiuga unyitaniri wao niguo ndu uria ugutuma mateithike na njira nene na kuguciriria gicunji kinene kia Kenya ni undu wa utheri na waragania wira-ini uyu. Strategic plan uria proposite ri ni ati mundu wa bodaboda ndagatwikage wa kuhuthirwo na kuhihinyiririo mahote kwirugamia na merugamitie ni kuga atiriri in the future kamia kegi guka bodaboda sector igukorwo ya very clean sector, unlike ugo tumiroraga umuthi tukona ni ya mikora igakorwo mundu wothe arenda kuingira bodaboda-ini. Niguo gukinyaniria kioneki giki ni mahoete thirikari hamwe na atongoria matiganite kumahura njeki. Ni tukoragwo na ateti rimwe magoka magatu empty promises tugacoka twatigana tondu tutigukorwo na ihinda ringi ria gukorwo tunyitanite maundu maria tukoragwo twiriirwo tutimonaga. Riu ihinda-ini riri tutire muteti twambite kubatara twenda kwamba kwirugamia na muteti agicoka gutu support kwiragwo ndindikwo niri maguru. Handu-ini ya Kameme TV kuma Orojororok kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.